Thutha wa munene wa ruhonge rwa magoti Dr. Willy Mutunga guthondeka kamiti ya kugacirithia uria macira makoretwo magituo bururi-ini, maundu matiganite ni mendekithirio. Umwe wa maundu maria mendekithirio ni kamiti iyo iria muikariri giti wayo ari mucirithania Msanga Mbogoli ni ati aria matuirwo kuragwo moragagwo handu ha gukundikwo kioho kia maisha. Kuringana na kamiti ino, aria matuirwo kuragwo maritagwo mutongoria wa bururi anina ihinda riganona ategwikira kirore uhoro ucio utafanio. Ona kuhana oro uguo, Ohwo a Naivasha GK prison ni makaite makiregana na riendekithia riri. Kunyongwo no ndimwire gutibatie ona hanini ni tondu andu aingi korwo guku na no njuge riria mundu eragwo ati urute nguo iria wikirite kana kiratu kiria nie njikirite wikire. Mutunga ni umwe ugerete njera na nionete uria andu makoragwo mahana na kurigirate mundu wothe uria akoragwo akirigirate thutha wa gukorwo ni anyitakanire na giko kana ni anyitirwo ena giko kina agacoka akona ati giko kiria ekire ti giko kia maana ona hanini. Mathite na mbere na kuria Dr. Mutunga agaruri uhoro ucio niguo makorwo na kanya ga kugarura mithire yao na guthii na mbere na miturire ota a Kenya aria angi. Aria mari njereo ya Naivasha ni makoretwo magitabania githomo gitiganite niguo mekurie kwa muhiano gucora, gucoga na guthondeka indo ingi itiganite. Na ingia kwire rurende arutari na ni wira uronekana yo tondu na kwani tisho ire bunge ri ciakirwo guku njera tuciakite hai tukire moko-ini maitu akone wabici nginene no turaka indo ona kure makasimo marakiruta indo guku magitwaraga mabururi ma nanja na ciakirwo guku njera uguo na aria marakanithi wacio twatwirwo gikuo no ru nyingi nicicenjeirio tukaheo kioho kia maisha. Ona kuona oro uguo Ohwo aria mari na mawathe ni marumbuitio kuringana na riendekithia ria kamiti ino ni mariheagwo motungata ma mwanya riria mari njera muno makiria gikorwo mari na mitugo miega ukihanania na aria matari na mawathe. Riri ndereti iguru ria gutuirwo guitwo guku bururi-ini irathii na mbere, uhoro ucio ni uhimbiirio mabururi-ini mangi ma gitaro kia Afrika kwa muhiano bururi wa Gambia na bururi wa Sudan. Ngirifortera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.